Aya good, tũrathiĩ na mbere na ndereti gũkũ studio na tũrĩ na speaker Ndegwa wa Wahome kuma county ya Nyandarua. He mũndũ wĩtagwo Joe wa bypass aroria atĩrĩrĩ na mheshimiwa wa Wahome. Ite ici wĩna cio tarĩ we nĩwe chairman wa MCAs Kenya. Na gĩkĩ kĩngĩ waheo kĩa East Africa, na East Africa ite icio ikoguna mũndũ wa kũrĩa Nyandarua atĩa? Leke njuge Joe wa bypass nĩ atĩ ite icio nginya gĩkĩ gĩa gũkũ Kenya na kĩrĩa kĩa East Africa ite icio citeithagia ku formulate policies. Okay, good. Tarĩu yakwa nĩ ta maũndũ ma SDGs. Maũndũ marĩa wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo kũrĩa mashinani at the world level nĩguo tũhote gũkũra. Yakwa nĩ ku identify problems na twagĩrĩirwo nĩ ku identify problems atĩa ayo nĩ at policy level. Joe ndũrĩona atĩ njũkĩte njuge ndĩna ka budget kaigana ona kana kĩrĩa kĩngĩ. Ĩno nĩ policy level. Tũkauga ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩguo budget ciarokĩtwo na mũtaratara ũcio nĩguo ihote gũteithia andũ kũrĩa grassroots level. Haya, good. Haya, he mũndũ wĩtagwo arauga from Nyambane arajĩra speaker arakwĩra araria ũrĩa kũrĩ. No he mũndũ wĩtagwo Eric Igogo. Kama ugeithia speaker umuri haro ici marwagira interest ciao kana nĩ cia Wanjikũ. Eric akoiga Nyandarua yatwikire county of shame na akajira uria Wahome we mwenyewe kwa miaka 9 iria akoretwo speaker wa county ya Nyandarua agirahira kwa chibuke. Okay, Eric Igogo nĩ mwanake wa my neighbor. Na njuge Eric nĩoĩ mathĩna marĩa me Nyandarua na Eric nĩoĩ mwene bara ya Nyandarua no na nĩ arenda gũtuĩka MCA wa ward kũrĩa nyumĩte niĩ mũciĩ. Na koguo maũndũ ma mothe nĩ amoĩ. Na Eric nĩoĩ wĩra ũrĩa niĩ ndutĩte ta speaker. No ngwĩciria nĩ wega mũno kĩũria gĩaku Eric tondũ nĩ ũrenda andũ arĩa angĩ a Nyandarua mamenye ũrĩa ũĩ. Na ũrĩa ingĩra Eric nĩ atĩ niĩ ndakinya gũtuĩka speaker nĩ ndagũrire mũgũnda wa assembly na ndĩ na eka 3.5 na bwana kama ũngĩaka assembly na nĩ ndĩrakire office complex. Nyumba ĩrĩa nene biũ Nyandarua, nyumba ya mbere ũkona lift Nyandarua nĩ office complex ĩrĩa niĩ njakĩte ta speaker. Ĩno ngiragio gũthiĩ. Na chamber nĩ ndakire kuma grassroots mũgũnda ũcio warĩ na mbembe ngĩaka mbunge ya mbere Kenya. Na noyo parliament Kenya tiga parliament ĩno nene. Gũtirĩ county assembly ĩngĩ ĩrĩ parliament fully automated na digitalized no mbunge ya Nyandarua. Na nĩ gũkĩona nginya ũrĩa mbunge ya Nyandarua ĩrigicĩirio. Ona andũ aingĩ magĩũka kwa gavana mokaga mbunge magĩkira nĩkuo kwa gavana. Na no menya gavana nĩyo barabara no ndĩkĩonekaga. Arĩu andũ mokaga tondũ ĩrĩa assembly nĩyo marona ina kũrĩa thutha nĩkuo moka makarwo ĩhĩ gũkũ tikuo kwa gavana nĩ kũrĩa rũgongo. Ndĩracokire ndĩragũra mũgũnda Kamau. Ũndũ ũcio nĩguo ĩrĩa ũrehetwo nĩ sheria. Ndĩraka nyũmba ya speaker na gwĩcia akoni ũthia Facebook page mũciĩ wa speaker. Na nĩ ũgũkorwo kĩrĩka by December. Niĩ ngoro ndarĩkia wĩra ndĩrakire mbunge ndĩraka maobici na ndĩraka nyũmba ya speaker. Ũcio noguo wĩra ũrehetwo wa gwĩka development. Na tondũ ndĩrarĩkire wĩra ũcio nĩguo ndĩrathingĩraga andũ a Nyandarua. Tondũ ndĩrarĩkia wĩra ũrĩa hetwo ta speaker rĩ muohe wĩra rĩu wa kũmũrehera maĩ na kũmwakĩra barabara, kũmũhe basarĩ na njĩra njega na kũmũrehera ũkũria matũũra-inĩ. Aya, koguo harĩ na to interest to 2022 tũngĩtũma ũkorwo ũkĩhũra kĩmemia na njĩra ĩyo. Ndakwĩra bwana Kamau mũndũ ũyũ nĩwe mwene barereko. Nĩ ndakwĩra ũkĩte nginya gwakwa riko kũgĩra mũcara wakwa na kũgĩra nginya ngari yako. Niĩ nĩ kĩgĩa kĩhutĩtie. Niĩ ndirĩ na interest na maũndũ ma kĩmemia na ndirĩ na handũ ha kũmũrũgamia. Niĩ ndũraga ndĩmwĩraga gavana rutĩra andũ a Nyandarua wĩra. Gavana rutĩra andũ a Nyandarua wĩra. Zak Maina Juja tondũ tabarĩre nĩ ũrerorerwo Kenya yothe nginya nja wa Kenya. Zak Maina Juja arajĩra kama ũtoria speaker atĩrĩrĩ aregaga gũkĩeheria nĩkĩ bara ithire aragie maũndũ macio enja handũ ha we gũgĩthiĩ kũrũĩrĩra o acoke gĩtĩ-inĩ gĩa speaker. Uge atĩrĩrĩ nĩ ũguo ũhoro nĩ wathira andũ a Nyandarua tũcemanie na inyuĩ 2022 nĩ ndehera ndikwenda haro ici. Ngwĩciria Zak Maina kĩũria kĩu aroria rĩ no mwaka korwo atũmĩirwo nĩ kĩmemia to kĩmemia nĩwe waragia ũguo. Na njoke njuge atĩrĩ reke njuge atĩrĩ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra nĩ gavana watũmĩra Zak kĩũria kĩu ndirĩ na to nĩwe waragia ũguo gavana. No ngwĩre atĩrĩrĩ Kamau mũici ndangĩũka gwaku we ume mũciĩ gwaku tiga mũici ku. Na nĩguo tũrauga ithuĩ kũrĩa tũrĩ thirikari tũtingĩtĩkĩra atĩ mũici ũke aingĩre thirikari atĩ niĩ nyume njathi ndigĩre indo cia Nyandarua moko-inĩ marĩa matagĩrĩire. Ĩno tũgũikara kũu thĩinĩ
tondu twina haki ya gukorwo kuu thiini ya gikatiba na kuringana na wendi wa andu a Nyandarua na to make sure at least indo cia Nyandarua itinakirwo cia thira tondu tariu yako ni kwatuika tariu ni control budget ndiramwendikira ndiramwandikira marua ndiramwira tondu oversight governor ni oragire oversight Nyandarua ri we controller of budget riwe ni we oversight ya Nyandarua please maundu maria mothe maratuika ni maranda kurihwo onako ni barabara na maundu maria mangiri ta ofisi yaku ni menya kana wira ucio ni mane murute tondu oversight Nyandarua ni njurage tondu nginya speaker ndangigithie bunge koguo governor gutire mundu ngimuria kiuria kuria Nyandarua riu governor ikaraga ta empara no menya ndoragio kiuria kana queen acio maruta meka maundu maria marenda gutire mundu moragia kiuria unfortunately Nyandarua constitution ya Kenya ndetikiritie uhoro wa empara kana kingi itikiritie muthamaki kana mutongoria akoragia ciuria kuringana uria arahuthira mbeca cia muingi thengiũ na niwe gagatariria ati mamwe ma maundu maria uroiga ndire na wira mama haha metha-ini no he mundu uranjira atiriri speaker Wahome uroneka tari interest cia mundu ungi ura advance kuria Nyandarua no ti cia andu a Nyandarua ni ta uraria ta hena presidential candidate we handu ugutumita kwari riu mundu gwituka mauri riu ni presidential candidate ugitumanite ngari ya speaker yukegirwe toro kwa family ya mundu kana speaker rugamirio mushara kana JM ituike ati andu aitu mathi ku no gukua na kunyaririka kana gutuike barabara ta icio itirako na ciako ni andu angi mareriha aria matarutite wira kana gutuike ta mai mau matironeka kana gutuike university gutire kiganda kia waru gutire kiganda kia iria gutire ni interest ire kwa presidential candidate ndira advance kuga maundu mau na nimo mekuo thie ground Nyandarua ground bwana Kamau andu a Nyandarua ni mararira andu a Nyandarua me ndumaine no na andu a Nyandarua ni marauga ati gutire yuraga na ndike na andu menene muno yukaga guka gukia ni kuona ta bata wa urumwe wa ruriri rwa gikuyu ni wa bata muno urumwe wa ruriri rwa gikuyu no tutige kwaragia uhoro wa urumwe wa ruriri rwa gikuyu ogwa kinya kura ni twaragie urumwe wa ruriri wa gikuyu hindi ya turarutira andu aitu wira tutingituika bwana Kamau yuthi aitu atumia aitu andu aitu makaria thina miaka ena gwatuika riu ni mwaka wa ithurano riu gugatuika ni kuri na urumwe wa gikuyu urumwe wa gikuyu ni wa bata muno no ni waragiririo kuma muthenya wa mbere nginya muthenya wa mwisho hindi yo wagweta uhoro wa barabara na MCA sire he mundu wanyandikira message ajira atiriri ni uhoro wa ma ati MCA Nyandarua nio makoragwo mari contractors nio makaga ku barabara icio riu ri ndungihota kumenya tondu riu mabarabara makagwo na kambuni bwana Kamau na kambuni icio nyingi ona wetia nyamu itagwo ciara 12 ri urona maritwa mangi ndungiona ritwa ria MCA tigakorirwo ni mundu very foolish agitware kambuni yake ati na ritwa riake koguo ni maundu muno makorokuo no magakorwo ni mahithe muno ati ni hinya muno ungihota kumenya kana niguo kana tiguo haya good no kugete horo wandu matari arehe mishara ni ndona mundu ugwitwo Kiunyo wa Magumu arajira ngugeithie arajira mamwe ma maundu maria uraria ni maundu marakioneka no ngugi wa Thiong'o arajira atiriri bitterness iria uroneka ukeria nayo kana marakara maria uroneka ukeria namo uroneka ta uri no ndu personal na governor Kimemia ngugi wa Thiong'o ingenda kumwira atiriri maundu maria maraneka Nyandarua ti maundu ma gutuma njuke gukena ona ingikorwo ngikena andu no marigo kai ndigitie kaundu tondu mathina ni riu ngiuka guku nguite mathina maria mena andu a Nyandarua tariu ta JM ugithie bwana Kamau urwarite diabetes na high blood pressure ukahewa aspirin diabetes na high blood pressure ukahewa aspirin werwo uthie ugakue tondu nyamu icio ni guthukiriria murimu waku dawa iria basic cikoretwo cikuna ni tu providete mbeca no dawa gutire ni ndakora ni tu providete mbeca cia mishara gutire madagitari ona tasajo ni gutire ona madagitari maria mekuo allowances ciao cia risk na overtime matirehagwo na waria na any doctor in Nyandarua they will tell you to they tell me koguo ri mundu gwitwo Thiong'o ri ndiraria na marakara tondu nguite murigo wa andu a Nyandarua neni maragiria makanjira mathina mao na kiriro kiao tukarira nao na tukaigwa ruo nao na koguo ndina murigo munene muno nguite ndeha niguo haya turorete kurikia no mundu wajira Wahome is lying from A to Z. Ndegwa Wahome blocked the purchase of Midland. He blocked the construction of the potato processing plant through court cases. He seems to have judiciary in his pocket.
Ũndũ wothe ũthiaga gwĩkwo Nyandarua ũkaũtwara igoti-inĩ. Ũndũ wothe wathi gwĩkwo ũkaũtwara igoti-inĩ. Kũratuĩka we nĩ waikirie igoti-inĩ rĩaku na nikio ndĩrakwĩra bwana kama maũndũ mau mamwe marario rĩ nĩ marĩa gavana Kĩmemi aragia tondũ that is his language. Na ngwĩre ũndũ wa mbere Midland bwana Kamau ni negotiator na the 5 main shareholders andũ acio mendagia share ĩmwe ciringi 22 in the articles of association ati makenderia kĩganda kĩu Nyandarua yona mbeca na ciringi 22 tukinegotiate nao bwana Kamau magĩtĩkĩra nĩ makwendia na ciringi 10 igĩũka 580 million. Report hiyo ina gavana Kĩmemia na tũgaikara nake thĩ atongoria delegation tuthi kwĩ president Uhuru Kenyatta. President atuhe mbeca icio to development fort ya Nyandarua nĩ nini mũno. No gavana ndacokire kũigua agĩthi kũrĩa public rally kuga ati ndĩrenda ati Midland igũrwo bilioni 2 na hĩndĩ ĩyo ena iratathi ndĩmũnengerete rĩ ati andũ acio nĩ metĩkĩrĩte kũrĩhwo milioni 500 maite. Koguo nĩ gũkĩmenya no ũtendaga igũrwo na no wendaga igũrwo. Na no ngwĩre atongoria acio me Nyandarua nĩo mara benefit na kĩganda kĩa Midland ũrĩa kĩhana ũmũthĩ. Atongoria acio me Nyandarua acio marathi kũheana matũhũhũ in public hĩndĩ andũ manengerete document ati nĩ kũrĩ andũ metereire manengerwo milioni 500 maite manengerana kĩganda kĩu handũ ha 1.2 billion. Kĩganda kĩa potato kĩa Olkarau gavana Kĩmemia twamũhete 600 million ta county assembly akĩngora Naivasha na committee ya the whole house MCA othe ya Nyandarua agĩtwĩra nĩ aronire kambuni ĩtagwo BSF ya Germany na niwe gwaka kĩganda kĩa waru koguo atwĩtĩkĩrie eherie mbeca iria cia kĩganda kĩa waru agũre macini nacio cia gwaka barabara tondũ kĩganda kĩa waru nĩ kĩrakwo nĩ BSF of Germany. BSF of Germany tũtirĩ twamĩona tũtirĩ twamĩigua rĩngĩ kumbe mbeca cieheragio kĩganda-inĩ kĩa waru igũre macini cia second hand nĩguo kũrĩo commission na gũkorwo na consultancy ĩno ya ciringi 150 o kilomita ĩmwe yakwa ũkora mũtheri atĩ mũbangagĩrwo kuma 18 muonagwo 18 mũgĩũka mũkabangĩrwo ũrĩa mũkũrĩo. Rĩu ĩyo nĩ thĩna wa Kĩmemia na athi mũndũ ũcio tondũ nĩ wa Kĩmemia ũcio ũguo araria aere Kĩmemia nĩwe waheririe mbeca cia waru milioni 600 agĩtwara macini-inĩ na macini icio itirateithia andũ tondũ nuthu yacio ikomete hau Karau. Ndenda tũrĩkie ũkiugaga ũhoro speaker Ndegwa Wahome headquarter wakire na mbeca kuma kũ tondũ watũra nĩ wakĩte headquarter no gaka mũciĩ gwa speaker. Headquarter nĩ budget ya andũ metagwo commission on revenue allocation nĩ maugĩte mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheo gwaka assembly, mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo gwaka offices na mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo gwaka mũciĩ wa speaker. Koguo mbeca icio ciheanagwo nĩ commission on revenue allocation na gavana nĩ mũheo mbeca ta icio cia gwaka ndarĩaka maobici ĩragire na mwatũka rĩu ĩrũgamĩte ũguo obici ya Nyandarua tondũ ĩrĩtwo nginya thimiti ĩkarĩo cuma. Rĩu obici ya county headquarter kama wakanga ũthi hau rũciũ yatũkĩte hau ndĩngĩakĩka niĩ nĩ ndĩkĩtie assembly ngarĩkia maobici na ngarĩkia mũciĩ. Gavana nginya ona kũgũra mũgũnda kũrĩa agaka nyũmba yake gũtirĩ niĩ nĩ ndagũrire na ngĩaka. Rĩu koguo maũndũ ma Nyandarua nĩ maũndũ ma kwĩrorera. Speaker ekĩte atĩa gavana ekĩte atĩa. Haya ugo horo no ngĩa na rũgendo rwega ũgĩcoka Nyandarua na wakinya kuo ngeithĩria andũ acio mageithĩria mũno na no ndĩgwĩta rĩngĩ maũndũ wa riterega kũigua. Thank you Wahome. Thank you mũno bwana Kamau nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo haha na gũkorwo na kũhota kwaranĩria na andũ a Nyandarua na niĩ ngwĩre niĩ bwana Kamau nyendagĩra Nyandarua o gũthi na mbere wega na gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ nyendaga Nyandarua tiga ũthii wa na mbere na kuona mathĩna ma andũ a Nyandarua makĩninwo na kwĩna mbeca ciumaga thirikari-inĩ cia kũnina mathĩna maya no mbeca ici handũ ha kũhũthĩrwo na kũnina mathĩna ma andũ a Nyandarua cirahũthĩrwo na gũtongia andũ amwe. Rĩu tũrathondeka billionaires na kũrĩa icagi-inĩ na andũ aitũ no mathĩna maragĩa, andũ aitũ no gũthĩna marathĩna, andũ aitũ no kwaga maraga hope. Koguo na nĩ appeal gũikia kũrĩa atongoria Nyandarua rĩu nĩ kahinda you salvage your image, you redeem yourselves, come together na mũndũ wĩtagwo Kĩmemia erwo you have to stop there. Nyandarua ithi na mbere, Nyandarua is bigger than all of us na Nyandarua will survive all of us na to make sure nĩ twatigira county itũ na ciana citũ county magetĩra. Thank you mũno speaker Ndegwa Wahome kuma Nyau county
ya Nyandarua reke direct tumekinya u nigetha Njoroge githĩnjia na ihinda rĩa gũtũteithĩrĩria na motaro ma kũramata mũciĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na speaker ndikana nĩ he kĩndũ thũire mehe mehe